bũrũri wa America nĩ kũmenya mbara ĩno yothe ĩkoragwo ĩkuo ĩno ĩrehetwo nĩ Trump ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ tondũ wa maguta. Bũrũri wa America nĩ wendaga gũkorwo wĩ super power, nĩ wendaga gũkorwo gĩ control thĩ yothe. Nĩkĩo wĩrĩgĩte kuona makĩoya Maduro president wa kũrĩa Venezuela na makamũnyita ta mũici. Noguo nĩ kĩũndũ gĩtakĩrĩ kĩega na tũngĩaga kwĩmenyerera rĩ na mwenye ithuĩ tũtirabatara maũndũ maingĩ agĩkorwo Al-Shabaab nĩ tũinainagia. Anyway, karibu sana. Otherwise, asante, niko salama sana. No gathauti karahana ta kwenda nikaradisha. Pole sana. No otherwise we sawa. Kautiri handu hahengecanu. Kautiri torire. Tiga tukagire ku. Kajabe thobe kiugo. Isaia 59 muhari wa mbere ikugo. Atiriri guoko kwa Jehova ti kwoju ugatwika ati gutingihota kuhonokania. Ona kana gutu gwake gukagĩa njika ugatwika ati gutingihota kuigwa. Njokerere ngikana ndige. Ona tiga gucokera. Okay. Kiugo kiu ni kiega, ni kiugo gĩa gutwikira hinya, ni kiugo gĩa gutu ati tiga gutu ati maurona tari we ukinyirite haria harito muno, na tiga kuona toriganĩirwo ati Ngai ni ariganĩirwo niwe, ona nduramenya riu ni agoka kana ndagoka kana ni akuigua kada kuiguaga. Guoko gwake ti kwojuo na kana matu make ti matire njika, ona maitho make gutwika matire njireri, koguo nionaga akaigua na niekaga. Na rucine ruo muthi ni tukuhoera mundu wothe arotwika wa gucenjerio muture wake kaundu kau karakogia tiga kureke gakoinainie guoko kwa Ngai ti kwoju. Good morning kiarahuke nawe witume nigetha maundu maku makorwo makiagira ari tariki 26 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ria kwanjitagwo Nyokso akata na ni njitagwo Jeff Kuria na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ irĩ na matanya atĩ nĩ gũkwagira. Ngoro citũ irĩ na matanya atĩ harĩa tũrokaga nĩ tũkuona ũboco wa o mũthenya. Ngoro citũ irĩ na matanya atĩ twathiĩ gwetha mũtu nĩ ũkuoneka, twathiĩ gwetha school fees nĩ kuoneka, twathiĩ gwetha mbia cia thibitarĩ nĩ kuoneka. Nayo thirikari tũkamĩtindĩkĩrĩra tũkamĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mĩoyo na indo cia andũ. Thirikari ina wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra ciana citũ. Thirikari ina wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ na indo. Ũcio nĩguo kana ũguo nĩguo wĩigĩrĩrĩki ũrĩa tũmahete. Mũndũ wothe twathurire mwaka wa 2022 nĩ tũkamũria ciũria mũico wa mwaka ũyũ wa 2026 tũmũrie wekire atĩa. MCA nĩ tũkamũria kĩũria, woman representative nĩ tũkamũria kĩũria, MP witũ nĩ tũkamũria kĩũria, senator witũ nĩ tũkamũria kĩũria, governor witũ nĩ tũkamũria kĩũria, ona president ũrĩa twaheire wĩra nĩ tũkamũria. Irumi ici mũrumanaga rĩ nĩ twagũtũmĩte wĩra? Aca. Irumi ici mũrumanaga rĩ nĩ twagũtũmĩte wĩra? Nĩ watana gũkũngwo mwarutana rĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ithuĩ twakwihokeire na tũrĩ ahũtu na tũrĩ arwaru na nĩ tũrenda ciana ithome. Nĩ ũririkanaga he hĩndĩ waugaga mama mboga akahũraga thimũ ũguo thimũ ĩkeĩkĩra airtime. Nĩ ũririkanaga ũhoro wa diaper? Nĩ ũririkanaga ũhoro wa mĩtũngi ya gas? Nĩ ũririkanaga ũhoro wa mama mboga? Nĩ ũririkanaga maũndũ macio mothe watwĩrĩire? Nĩ ũririkanaga ũhoro wa connectivity ya thitima na barabara na ũhoro wĩgiĩ state capture? Maũndũ macio mothe nĩ tũkoria andũ arĩa twathurire mwaka wa 2027. Karibu sana, njĩtagwo Jeff Kuria. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩkia kwarahũka hamwe na ithuĩ na tũkwĩre wĩ karibu sana kuma rĩu thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Moshi watu binota. uratunyita kugerera 97.8 FM. Shesheni hakuhe nawe.
wendo wa maitå ndåriganagira na rä u wendo å yå nä å kinyä te nginya ngå-inä ciaku rä rä a ciahå na Starsoft Water Lily Sensations ä rä a ä na må tararä mwega maita mana makä ria na å renderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Borine tuone Ruth wa Moyo tukiria andu aria marikitie kwarahuka. Ndirona andu aingi muno haha mwena wakwa wa Franje wa Mare Mere Kiaragana Mwatha Bob wa Makoboki Baba Njao Tony wa Tukutuku Salimia Nyox wa Kata Sana uciorajira egwitwo Casten wa Casten kama wa Casten Properties Tito wa Shai Marigiti na Admira wa Kengori wa Kangarani agithino wa Makeno wa Varisho Michael Jogu wa Kiverigwe Iragwa Farm kuna Sister Jamuma Mujiristi Original Mwaniki Food na mudogo wetwo Pastor Gidi wa Ukauka na Jaba na Jari Beba Pius Njoro Githua wa Koine Mushiri Food na Gogo wa Kihigo na James Mureithi Keo ni akugeithia muno mwira ageithirie magina andu ake othe boroma tigari. Asante sana na muthurio gwitwo Steven Gabandarikia nyina ni reke ndikiririo hau turuigia ono gwicokera megwicokera no aria no turorire guku riu kwa SMS nigetha tuonekana hihi ni marahukite nao nigetha tumatambure rucini rwa umuthi thiini wa namba itu ya studio, sababu tunataka kukutambua hata wewe usikie umetambulika. No tukuririkania ati shopping mwisho wa mweri tureka kure supermarket-ine iria we ukwenda ukacoka ukarerwo mirigo yaku ni kuria gwa Citizen Duka. Leo Citizen Duka mwisho wa mweri nigwe uregia niki urathi kubanga line supermarket niki urathie kwi stress niki andike list yaku utume kuri 0710487487 tuga Citizen Duka, your home of discounts. Hatiri undu ungi muthikiriria rucini rwega rwa umuthi andu aria marikitie gutwandikira ni maratwira ona mwagwe tohoro wigie tabarira cio thii wa na mbere mukaririkana guku gwitu itikinyite. Murimi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nirakurehera dawa ya kuhurana na ngunga kana fall armyworm. Dawa ino iretwo Benzoron irathimwo na githimi kia 2.5 ml hari bombo ya lita 20 cia mai. Dawa ino ina uhoti wa kuraga ngunga hamwe na guthatia matumbe macio. Cerera Agrovet gukuhiriirie wenderio Benzoron. Ukulima ni Green Life, your growth our growth. Bas ikihanda wega tha imwe rucini ni tuguthomerwo mohoro na njira nguhi na nderwo gugeithie mu tuguthomerwo na ndaya na njira nguhi ni uratuthomera thitha ici no tha imwe ni njira ndaya na ndaya ii no gututhomera atwerwo njire nderwo gugeithie muno
na ngwire ogire miti ya kuhanda no ni mundu retwo Judy nĩ mĩtĩ ya matunda arenda ngere no ndauma handire mbici niguo anjĩra ndanathereria wega mĩtĩ no nginya ndingĩtĩkĩra ĩhĩtũke o ũguo ihinda ta rĩrĩ. By the way tũririkanie andũ atĩrĩrĩ nĩ wega gũthecereria ũmwe kana ĩrĩ na tũraugire ya matunda nĩ mĩega no ũhande mũkorobia no ũhande ibabaĩ no ũhande apple no ũhande yembe andũ mahande mĩtĩ matige gũikara oro ũguo. Ta imagine a beautiful place ta rĩu taũni korwo kũhandĩtwo matunda na gũtuĩke matirĩ wanangi atĩ ũgĩthiĩ ũguo bara ũkona gĩkĩ nĩ kĩhembe ũkarĩa gũgĩkorwo gwĩ kwega mũno. Gĩtwambe tũthomerwo marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Karibu sana mũthikĩrĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cihanda thaa ĩmwe nĩ tũgũkũmenyithia atĩ aciari atumia gũtetia hathara ya njohi cia ndũgũgio itũra-inĩ ĩrĩa gĩcuka mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mũingĩ kũheana mawoni ngũrani thutha wa igoti gwatha bamĩrĩ cia arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri marĩhwo ngarama na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ kuga mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ yongererekete mũno gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ.